Thutha wa kiraniro kia mwaho wa mung'ethaniro nimekurutithania wira wa hamwe na muoroto gugaikia thirikari ya Kenya Kwanza ja mwaka ukite, riu njatukano ni cianjitie kuoneka. Mũmbunge wa Kitutu Chache ya Mũhuro Anthony Kibagedi na ũrĩa nĩ mũthiriti wa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i arauga kũrĩ na atongoria mareo na marĩa nene gũkĩra arĩa angĩ mwaho-inĩ ũcio wa mũng'ethanĩro. Rigathi Gachagua, you are the biggest impediment to the unity of the opposition of this country. Wewe wacha majivuno na kiburi kudharau viongozi wengine wa upinzani. Nake mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya orotete mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akiuga nĩ aragagia atongoria angĩ a mũng'ethanĩro. He's not acting as a bully, he's a bully. You saw when he talked about the governor of Murang'a the other day, calling him Kierere and telling him, and the governor was attacked by goons when he went to Olkalau. We think he needs to act more responsibly when dealing with leaders and everybody else, all human beings. Thikũ nini hĩtũku nake mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi onake nĩ erĩga kũiguĩka agĩkĩrĩra nganja amwe ya atongoria thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Telling them to dissolve and join DCP. And you just you formed your party the other day. You found these parties in existence. What has prompted you to think that they should dissolve? No kũrĩ marorota mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na kĩrĩa marauga atĩ nĩ kwaga kwĩyumĩria mũingĩ-inĩ na kũmatha kura na njĩra ĩna ũcamba. Nake Rigathi wa Gachagua no athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria kwĩra aruna ake mehothe gũthiĩ matũũra-inĩ kũmatha kura mbere ya matuĩte matua ma mũico. Ansis Munya anasema one term, Muturi anasema one term, huyu Kivuti anasema one term. Iko vita wapi? There's no problem. They are all saying the same thing. Aramaririkania atĩ muoroto wa mũng'ethanĩro nĩ ũmwe tu wa kũhamũrithia President Ruto na thirikari yake kuma thingira-inĩ wa iregi thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. The only thing hatutaki mashindano ni kitimo ya rais peke yake. Hiyo tunataka tuelewane zote. Maya mokĩte rĩrĩ naguo mũingĩ ũririkanĩtie itugĩ ici cia mũng'ethanĩro atĩ maga ũrũmwe meterere kuonio mbĩri nĩ President Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene. Tire mũndũ no mũto gwĩtĩkĩra atwĩra tuthiĩ kĩama-inĩ kĩmwe tondũ kĩama kĩmwe gĩtũikĩtie mũtondo-inĩ wa mehia na nĩkĩo twarutirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kenneth Matiba na nĩa maroreire makĩhote gũtiĩ hĩndĩ tũkorwo twĩna kĩama kĩmwe. Ũguo tũkwenda ciama nyingĩ, DCP, Jubilee, ciana ciothe etc ciama ciothe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Na ciama icio ciothe tũragweta gũtirĩ kĩama gĩtarĩ party leader. Nacio nĩ andũ mena mũtugo mwega marehete ciama kana itiguo. Rĩu tũtikaheo ndeto cia gũka atĩ mũndũ ũmwe nĩguo tũkarĩa thĩna. Nĩ tũrĩte thĩna mũingĩ mũno. Tũtikwenda gũcokia kara harĩa twarũmĩirwo nĩguo. No mwenda tũcokie. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩchimo Joseph.